Kuhe ciana ici twarathimirwo nĩ Ngai mũtũrĩre ũrĩa tũtarerirwo naguo. It is the desire of every parent kũrera ciana ũrĩa we ateki atĩa. Ũrĩa we atarerirwo. Atarerirwo. Na mathĩna marĩa agereire rĩ, gũtirĩ mũciari wendaga kuona mwana akĩgerera mathĩna marĩa we agereire. And we appreciate tondũ mũtũrĩre nĩ ũthiĩte rĩu ũcenjetie. He mathĩna makoragwo kuo, most of them have since drastically reduced. Yes. He tũmĩrimũ twĩho. Tũrona na nĩ tũgwetaga ũguo kaingĩ rĩ. Twagĩa wĩyathi rĩ, our challenges were very basic. Ona thirikari rĩ, kweragwo inapigana na nini? Umaskini, ujinga na magonjwa. You know, if you think about it like that, na nĩ kwenda ayuthi magathoma history. Yes. Makamenya bũrũri ũyũ kũrĩa wĩkĩte atĩa? Kũrĩa umĩte. Tondũ kũrĩ o mũndũ ũgũciarwo akore expressway ĩno haha. Atue hau nĩho twambirie. Kana negenage gũtirĩ ũndũ wĩkĩtwo. Soma historia. To rĩu ugonjwa, umaskini na magonjwa rĩ, ujinga. Ujinga. Ujinga, after free primary education, ujinga tulideal nayo. Ah, sasa hiyo tumedeal nayo. Yes. Magonjwa nayo, kuna magonjwa ni kama muhare na nini. They are very uncommon. Ti raithi ũkore mũndũ wĩna mĩrimũ ya andũkianga na mũngai. Rĩu we have new age problems. We have new age problems that we look at infrastructure and the global issues. Yes. Like COVID. Exactly. Na maũndũ ta mau. Rĩu similarly rĩ, nĩ twendaga rĩu kũhe ciana maica megega. Na nĩ ũkoraga rĩkĩo mũndũ agũragĩra ciana ciake kabaithikiri. We mwenyewe rĩ, you are even aware. Ndũrĩ watwara baithikiri na ndũrĩ technical know how. Na ndũngĩenda ciana ciaku imenye atĩ ndũĩ gũtwara mbigi. Tondũ nĩ ũru mũno ĩkũnyitithania na tĩri. Wĩroreirwo nĩ ihĩĩ ciaku. Yes. Rĩu nĩ magĩkinya andũ magakinya teenage, ũkamagũra mĩithikiri ĩngĩ tondũ nĩ andũ agima. Rĩu maka, "Daddy, si ride kidogo?" "Hapana. Acha mimi niko pale nagonga Tusker mbili. Nyinyi sungukeni." You see, tona baithikiri rĩ, it was a prestige statement. No baithikiri. Yes. Matũra-inĩ. Na ndwĩ nacio no ciarĩ ikĩro. Of course nĩ kwarĩ the average funny ones that never used to last. Yes. Acio no ngĩthi matũra-inĩ thikũ ici mabundi magaikia ti aingĩ ta tene. Especially nĩ nduthi nacio nĩ cia replace baithikiri. Rĩu nduthi nacio itiagĩũkire. Na gĩkĩro kĩnene mũno. Baithikiri, mũndũ arĩ na baithikiri back in the days yarĩ rodi. Na ũmenye matiagaga kajaketi karetha karĩa getagwo kajomo. Wĩna baithikiri. Na ngobia tengĩ yekĩragwo nĩ Jaramogi. Yes. Na Mzee Ojwang. Yes. Kwanja ahũri a mbica. Mũndũ wothe wahũraga mbica Ndio. arĩ maithikiri. Na magekĩra gakahoni kamba hu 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 hu. Ahũthagĩra rũhuho. It was like a pump. Aigua rĩu andũ meoga. Na mũhũri wa mbica nĩ marĩ patient mũno, atirania gaikia hau rĩ, nĩ akũheaga ta ndagĩka 30 wĩthambe na ũthere. Yes, that was one category yakoragwo na andũ mena baithikiri. Ĩĩ, na rĩu nĩ mũhũri wa mbica rĩ, mũkĩhũrwo mbica rĩ, tondũ nĩwe ũramũhũra rĩ, nĩ akũmwĩtĩkĩria mũhũrwo na baithikiri yake. Ĩni mũkamenyita. Oh, of course ti kũndũ guothe ũngĩaikaria na baithikiri ta rĩu rũgongo rwa gwitũ rĩ. Ah, that was a very useless device. Ta rĩu mĩoro no ũkĩmĩambatie kũu. Ah, kũu na nĩ kwĩnogia gũthiĩ na baithikiri. Of course there were people marĩ na audacity ya kũmĩgũra matindĩkage monwo nayo. Mũmenye nĩ athũkũmaga. Gwitũ ũngĩthiĩ na maithikiri kũndũ kũingĩ nĩ kũrĩa ũkũmĩtindĩka. Ti kũrĩa gũgũkua no ũkũmĩkua. Nĩ gwakĩrĩ na baithikiri ĩngĩ ĩtakuagwo na ũritũ nĩ ciana. Yakorwo kĩgũrũ gaka ka mbere nĩ kanini. Na ĩna gĩkabu hau. Kĩragwo gakabu. Ciana citionaga ĩ. Na baithikiri ĩyo nayo kũmĩtwara rĩ, it was very technical. Ndũĩ na mũrigo mbere. Na ndũrona kũgũrũ. Na kagũrũ kanini. Of course he gĩkĩro gĩa baithikiri ciĩtagwo Phonics. He, ĩyo yarĩ ya gĩkĩro. Phonics wa mbere nduonaga nyororo nĩ yakorwo na housing. Ii, ya nyororo. Yes. Ii. Koguo kũu nĩ kuga ndĩngĩingĩra ndoro ona kurĩte. Na nĩ yambaga wega. Yes. Na ĩyo nĩyo ka nginya na rĩrĩ. Yes. Reflectors. Reflector ciayo. Ciayo. Yes. Ii, na side mirror. Ndio. Ii. Kwanja side mirror rĩu ihĩci ũka. Na rĩu kwarĩ gĩkĩro gĩa baithikiri rĩu cia arimũ anene. Headmaster. Ii. Yes. Baithikiri yakoragwo nĩ Phonics, Ii. either ya green kana ya black. Ĩna side mirror icio. Ii. Itawa na dynamo. Ti dynamo. Dynamo nĩ ũndũ wa millennials rĩ. Ii. Dynamo yarĩ system ya kũgenerate thitima ya gwakia itawa rĩrĩa rĩha. Headlight. Yes. Ya baithikiri. Yes. Ii. Na kabaithi na gatawa kau ka baithikiri rĩ. Ii. Ironically nĩ karĩ ndimu. Ii. Nĩ harĩ karĩmwe haha igũrũ wakonyaga hi. Ii. Gathiĩ ndimu. Keke, Ii. keke. Na dynamo ĩno rĩ nĩ yabataraga mũndũ wĩna icoka. Ii. Tondũ one gakomagĩrio kũgũrũ-inĩ ca. Ii, kũgũrũ gwa thutha. Arĩa mekire mbĩthĩki Ii. ĩkagenerate kĩndũ gĩtagwo nĩ ta turbine Ii. o ici Kuma na ikoragwo friction ya kũgũrũ. igathiũrũrũkia na dynamo nayo rĩ Ii. ĩhana tũkĩbikibi tũrĩa tũkoragwo gĩcagi Ii. karekio maguta nĩ kũhora tũrĩa twamba ũkĩarũka kĩrĩma yonaga na ũkĩmĩgũtha ihenya Ii. yambata ũkona kahora kahana gathigara Thiaga kahoererekeire. kahana ga supermash Ii. kũhũra itanga rĩa baithikirie na dynamo kĩrĩma-inĩ rĩ Ii. was next to impossible No kanyamũ kau nako nĩ gatũmaga mũndũ ahũthĩre hinya mũingĩ mũno. Ũmenye nĩ ta ĩnyitĩte breki Yes. Already. Icoke rĩu ningĩ na ũkue mũrigo. Na acio ona ndwakagia gatawa kau wone nĩ prestige wĩtigĩrwo gĩcagi. Yake nĩ ĩrĩ tawa ta wa ngari. Yona nginya bottle yayo. Tũ arĩa matekinyagĩria dynamo mohagĩrĩria toci ya mũcuma-inĩ nĩgetha nĩgetha ndakagũthe ng'ombe ĩriganĩire renji. Ii. Na athuri arĩa marĩ baithikiri andũ aingĩ marĩ arebi. Ii. Maigua harũkĩte mũkaigua pu mũkamũigua mĩtare-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ warũgamio nĩ thĩgĩngĩ. Ena baithikiri. I'm telling you. Nĩ thaa 9:43.